kwagira. Okay. Umothe nitukwaria maundu maingi muno makiria wanyo na haha. Umothe nilio kwina public participation bururi wothe ya kana deputy president Rigathi Gachagua ni agireire gukorwa king hamurithio kana ndavatie gukorwo agikihagurwo. Wina kanya gukorwo githi kuheana mawoni ni tondu mawoni marathi kuheanirwo kundu guothe county ciothe 47 constituencies ciothe gutire handu hate kurangwo umuthi nigetha mundu akaheane mawoni make. Koguo o kuria guothe ukiri waigwa kwanyu county kuria muracemania witware na nigetha onengerane woni waku. Na tutara kinya kuu guothe ri ngwiraga no njeririe kwitukira kuria thini wa Facebook Kameme TV Kenya, kuria kwa X @Kameme TV Kenya, kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo, na ngurikani no niona kiariria ni agukorwo agigiuka na nigetha akorwo we no gukorwo agithutongoria mwena wa mukatike tukatike oguo tukorwo tukithana nano ni mwena ucio wa gukuruthea miaka yake na yakwa ni gukiona tera gitwarana ni ndo gukiona no ngithia thiete. Okay, reke jambe ngoririkanie ndio na thendi ndugakione ta harite avana mimi niko na pesa na mbeca ici ni mundu ore okugeria munyaka wake kwitukira *317# *317# wikire gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe wacagura box imwe tondu ni ithano cie hau ukworo ta imwe o box ina bia na no wihotane ginya kimanjika kia ngiri 500 hinya *317# ikira gatagati ga ciringi 70 na ngiri imwe na nigetha ucagure box imwe hari ithano no wihotanire ginya kimanjika kia ngiri 500. Tugithi na mbere no yaguririkania no korwo gicenjeria mwana waku muturire na njira nene muno makiria na njira gukorwo kimwandikithia kuria gwa Span Institute of Technology imwandikithie kuria Span Institute of Technology na nigetha akorwo kiye na umenyo ino ni college ya kiriu na ikuria mwena wa Murang'a haria town ya Keno. Mena kothi itiganite ta maundu megie medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, mena catering and accommodation, hair and beauty, fashion and design. Kothi cia moko mena cio nyingi ta kimena ya gucinirira, mena ya thitima, mena ya guthondeka ngari na undu umwe na utumi wa nguo na arutani othe ni qualify rugurwa aigeranio cia NEC. Mena hostel cia NEC na airitu gwa gukoma ti thina. Mena nginya mathomo ma part time weekend no ukorwo nginya ugithoma kuringana na mionekere yaku uria itarie na indo ciao cia guthomithania ni cia gikiro kia iguru. Kana wina D, kana ni D minor, kana ni D plus, kana ni C, o mundu ari na kothi angika nginya certificate. Mariri gutukira 0708 734 848 kana makore kule Murang'a County haria Keno mida taiga na rimwe kuma OJ Restaurant kana mariri gutukira www.spaninstitute.ac.ke. Oh yeah, Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Araneria nao mwanagie na kaumenyo ni tondu ngwiraga githomo no kio kiana tuiganania. Turi na JM karaja thini wa studio shit muthenya wao mothe mubunge wao ni araugire resist, araugire no way, no going home. Karibu sana. Thank you muno Maina. Oya. Niĩ ndĩ mwega, niĩ na ũru. Ngai nĩ amenyereire, akangitĩra na akandigĩria mĩhũmũ ya muoyo. Oya. No na ihuhũkanio cia ingĩha cia mũtũrĩre. Kahota gwĩtiria. Gwerera hau auga. Ha mũmbunge witũ. Tondu nima muthenya wa ira ni kuringana na uhoro uria urakithie na mbere kwa ihinda riri ni arathikiririe ground tondu nie ona nie ndatengera kuri uguo ndathikiriria ground andu akigumo marauga gutire kundu mundu witu arathie na ndorora ngo uguo tondu urakionire Murang'a thini wa ambunge mugwanja atandatu maraugire matinekira thairi matina saina no roko ni gukiri na ngi ya women rep na kiuguo koguo riu ground ya Murang'a ni ndamithikiriria ri indathikiriria uguo irauga reject na riu no toguo akiuga na ni njui ni tugwicihutia umuthi ni muthenya wa mwanya muno
tondu akenya ni megukorwo makiheo kanya kau meyarie mauge woni wao eni sawa thank you na nituguciarie tondu na ni ciekereirwo uritu ngatheti-ini no ciarie no mbere ya tuciaritie Maina ri cucu itu ni atwirораgira muno cucu anyu etagwo atia cucu itu ri ni cucu kana ni cucu anyu amona ni mauga cucu ni matigukiurio ni atwirораgira muno cucu gwitwo atia etagwo kuma mwitaga nyina Njambi haria maragwa handu etagwo Gati Iguru ko handu kalima iguru uguo eni ni akigeithike cucu ni twakena mundu ukurorerwo ukwirorerwo ni cucu ri atari undu wa mwanya ni undu wa bata niguo cucu magikurathima ndungirumwo ona no ona ndungimpichika ndungimpichura hadithi ona sign cingiro cigana thank you na twacokia ngatho thank you muno Maina eni tondu ona hena cucu ngicemanagira etagwo nyina Acege ikaraga muno akamuguga anjiraga we nduwirega kungeithia oguo nyina Acege we muno akamuguga ndakugeithia muno makiria kwanjerwo na tiga oguo Maina ngithie kuria ground ri ndiraigua andu makinjuria riu kou to ni ngimuonaga na Maina ri murauga atia muraigua atia ndamira eterera irucio kiroko muigue riu koguo andu ni meterere nginya woni waku nginya hau ha reject kana ki ugire muranga ugire atia uga muranga rari ugire muranga irauga reject mubugu wakwa mubuge waku ndasaina bas ndio ngatheti ya People Day rekara ndikana baemwe twambiririe na ndeto ici ni tondu ni ciarega mitheko umuthi ni muthenya wa mwanya muno makiria na tukwambire ni cio cia deputy president ni tondu muthenya wa umuthi nirio we wina kanya ga guthie kuhonokia wira wake kana aende ni kole moigaga atiriri aende akiendaga na kana asiende una reject na muthenya wa umuthi thiini wa bururi wothe county ciothe 47 niguo Maina niguo muingi ukunengerwo kanya ga gutua cira na ni turakiona ati mundu gwitwo deputy president ni arakorirwo akigeria muno makiria uria ndeto ni tagukorwo igithii through nginya kuria magoti-ini no igoti ni rirakiregire kurugamia ndeto ino tuthie karatathi kana bainya tukinyie ho Maina karatathi kana bainya ni turerwo wega muno makiria uria mundu gwitwo deputy president muthenya wa umuthi agukorwo akigirwo kana akenya mena kanya ga gukorwo makinengera na mawoni mao makana ni avatie koinuka kana ndavatie gukorwo agikeinuka kindu twitaga public participation niguo Maina unginjitikiria Maina no nyende kwamba gucorera mundu uratwirorera bica ya public participation iraumanire naha hindi iria impeachment kana motion ino ya kuingatithia deputy president iratemanirio thiini wa bunge bunge ni ironekanire ina wihariria munene muno na wendi munene wa kwenda guthinga marima maria deputy president mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua gitumira na turona bunge makiuga atiriri thiini wa andu aria manatwara appeal thiini wa igoti thutha wa kuimpeachwo aingi mahonokagio tondu bunge cia matura kana nicio cia county itiekire public participation oho ungirora mawatho ma thirikari maria marareganwo namo kwa ihinda riri magoti mararegana namo na mithingi ya kuga gutiekirwo public participation koguo nikio bunge yakiendekithirie nekiuga ni wega gukorwo na public participation no na kuri oguo Maina ni turonire tarau mubunge wa kuria Kirinyaga women rep mundu gwitwo Jerry Maina akiuga ona okorwo kwina public participation gutina heanwo kahinda kaiganu kandu kwihariria ukiringithania ati ndeto ino ya impeachment ya deputy president ni ndeto ino ritu munene muno tondu Maina deputy president prefect wa kirathi kana ona mundu wa kawaida uguo ni mundu munene muno tondu na nituwe ni mundu koragwo ikinya rimwe akinye giti kiu kia tika mundu aca mundu uyu akoragwo ari ikinya rimwe akinye giti kia president akiriguo na kungithi undu utorete utaraire ri tondu no ukihanike kungithi undu utaraire ri na wi katiba-ini ri na katiba niguo kaugire ri ni ati mundu uyu ri ona president agithama ri agithama taru hindi ria thiaga ri niwe utigagwo
na gũthama tarĩu kũrũ waririkana hĩndĩ ĩrĩa president mũgathe Uhuru wa Kenyatta aumagarĩte agathiĩ kũrĩa Hague nĩ tondũ wa cira atigirie igĩrĩra mathaga mothe ma ũnene deputy wake mũndũ gwĩtwo William Ruto ũguo nĩ kuga gĩturwa kĩu kĩa deputy ti gĩturwa gĩa itherũ ũkoragwo kĩnungĩra gĩtĩ kĩa president nĩguo Maina na bado he kaũndũ kangĩ garatetirio ũhoro-inĩ wa public participation. Timu ya deputy president nĩ ĩrathiĩte igoti-inĩ na ĩkauga atĩrĩrĩ ithurano ici cia gĩa president na tani deputy president twathurirwo thĩinĩ wa constituency ciothe wakĩhota atĩa wakinya handũ wauga atĩ public participation ĩgwĩkwo level-inĩ ya county mũndũ ũrĩa wĩtarũ kuga gwitũ nĩ Kĩnyona harĩa Kĩnyona mũndũ ũyũ nĩ ekũhota kuma harĩa Kĩnyona total public participation andũ aingĩ nĩ mekũremwo public participation ya Murang'a irekeka kũrĩa Murang'a University Hall mũndũ nĩ ekũhota kuma kũrĩa gwitũ Kĩnyona athiĩ nginya Murang'a nĩ tukuona process ĩyo no ĩkorwo ĩtarĩ njega na ĩtarĩ effective nĩ tondũ tarĩu mũndũ kuma wĩre mũndũ ume Gaturi athiĩ oro Murang'a wĩre mũndũ ume Kĩnyona athiĩ oro Murang'a Ndeto gwĩciria ĩrabatie gũkorwo gĩikũrũkio tu constituency level exactly na bado meherie actually even the ward level tondũ tarĩu rĩ nĩkĩ thirikari ĩtakoragwo nakĩo tondũ tarĩu ona constituency level andũ aingĩ nĩ rĩu constituency ti ward kũguo nĩ ward hangĩrarĩ tondũ tarĩu Maina rĩ okorwo nĩ gĩthurano rĩ polling station ĩkoragwo hau hanyu rĩu nĩ ta gũtuĩka tũthuranagĩre Murang'a town atĩ tũthiĩ tũthuranagĩre Murang'a no we tarĩu okorwo nĩ kũndũ ta Kiambu county ĩrahanĩka hall Kiambu town imagine mũndũ ũrĩa ũkuma na kũrĩa Makongeni imagine Karĩmĩnũ mũndũ Karĩmĩnũ atĩ ume Karĩmĩnũ ũthiĩ Kiambu mũndũ wĩna gũkũ maĩ mahiũ tondũ makĩhakanĩria na Ikuru na gũkũ maĩ mahiũ ũmwĩre oke tu kuga deputy na kainũke na mũtũrĩre ũrĩa wĩikarĩte mũndũ ũrarĩ dialysis arakora atĩ kwĩna nyamũ iretwo chief na SHA na andũ araremwo gũthondeka mũtigĩre icio tondũ cindurĩte mũno mũtigĩre icio tondũ irarakĩra nĩ ndĩrekĩra cumbĩ kĩronda ndĩ hĩndĩ ndĩrageria gũkĩoha kahinda keruo mũno Maina ũrĩa public participation icirĩ no to appeal kũrĩ Akenya arĩa makũhota kwĩyumĩria nĩ mathiĩ nĩ tondũ mawoni maya nĩ magekĩrĩrwo ũritũ mũno na niĩ Maina na maya nĩ magathingatwo ti marĩa mangĩ maya no nginya marũmĩrĩrwo na niĩ tarĩu Maina niĩ ndauma haha nĩ ngũthiĩ kũrĩa Murang'a na njihũrie fomu ĩyo tondũ hena fomu ĩho njuge I don't support na niĩ nĩ ngũria Kenya othe reke tuge Wangũ nĩ Wangũ tuge makĩria andũ a Kĩrĩma tuge mũndũ ũyũ witũ deputy president reke tũme nake ma tondũ wa rĩrĩ arerwo nĩ mũici rĩu Maina kwaria marĩ ndikwanĩrĩra mũno tondũ ĩthũire mũmĩoni no ti ũrĩa ũmĩanagĩrĩra no rĩu wende kũnja deputy president ona angĩkorwo nĩ aiyĩte rĩ nĩwe ũiyĩte mũno kweri ũrenda kuga atĩa your guess is as good as mine atĩrĩrĩ mũcaria ũngĩ rĩ ndamwagaga na njiguaga ũrĩa ũmenete angĩamũrutaga mbakĩrĩ-inĩ ũrũ na gũtirĩ ũndũ mũruta ũcio mũmeni ũngĩ amũrutaga mbakĩrĩ-inĩ ũrũ na reke ngwĩre gũthekio nakuo ti kwendwo rĩu haha rĩ tutikwenda kuhana maithori maria marume meragwo nyoro cia rume cia gwite mecio gute ahera gwate hau itire iria na nyoro cia rume itire iria ndu ona tungitinda we tari waji kono gitinda ukiuga cagwo ndakainuke na age guthi kuheana mawoni maku niguo ukwana utanyona iria icitu icitare iria ona mwana angirira tutingimuteithia tutimungithia kireru riu ri ni waji ku okire o riu kuri tene athi ugikane kwenda Gachagua inuke kana ndekwenda inuke athi asaine fomu na uge urie kuga ni tondu twathiaga githurano andu aingi magathie kuhuruka gicagi andu ha guthurana makarira miaka iyo 5 tuge wa mwega cirota wa mũru
andu ne maumire riu gaka niko kanya kandi tugaturuga gati abunge marekire you have this chance you have the opportunity also koguo muthenya wa umuthe thiini wa kaunti ciothe 47 tuiria kwanyu murathi kurutira mawoni ku ni tondu ni kihoto kia mukenyoro wothe ni tondu ni mwathire guthurana na wathuranire ugithura president na deputy wake na uguo wina kihoto gia kuga kana deputy ni agirirwo kuinuka atige president na ni turonire ona muthenya wa ira abunge atatu kuma kuria Nyeri makeri cyo marutua maria matuite mukamia ngarariho mukami wa Ndeto na Wainaina cieni wa cieni marauga ithuĩ twathikĩrĩria ground ri ni kuracenjia na ihenya muno no ndũĩ ground nĩguo etuire akĩriguo onio nio meheranĩtie na ground makaga gũthikĩrĩria na wa Ndeto agire kũheo ndeto icio nĩkĩ Ndeto na nĩwe ũbatiĩ kumana na Ndeto rĩ tucoke karatathi ka namba ĩmwe o icio igĩthiaga na mbere harĩa rũgongo naho nĩ harĩa ndĩroiga harararaka mũno makĩria mũndũ akaigua aca ona nyendete kwaga kwaria ndingĩkira na ici ona ciarwo atĩ yathũra mũmĩanĩrĩri kũrĩ mũmĩoni nĩ tũkwanĩrĩra ici tondũ nĩ ciarega mĩtheko tũrerwo ũhoro wĩgiĩ ruo rũnene kũrĩ arwaru igũrũ rĩgiĩ mũtaratara ũyũ wa SHA Ndeto ĩno ĩgatambũrũkio makĩria karatathi ka namba cigana karatathi ka namba 6 nĩ tũguthũke ho ona iyo na nĩgetha tuone nĩ atĩa maroiga ũngĩhiũka karatathi ka namba 6 ũrona ũhoro wĩgiĩ atĩ Akenya arĩa marakorirwo magĩcerera kana arĩa mathiĩ na mbere na gũcerera mathibitarĩ maitũ no mathiĩte na mbere na gũtũngio ruo rungu rwa mũtaratara ũyũ wa Social Health Authority kana SHA nĩguo Maina na kuma mweri wa 10 mũtaratara mwerũ wa ũgima wa mwĩrĩ wa cover ya ũgima wa mwĩrĩ ũgwĩtwo SHIF ũrĩa ũraramatwo nĩ SHA Social Health Authority ni ũrambirie wĩra na nĩ mũtaratara ũyũirwo nĩ nduma mũtaratara mũtukanĩre ũratũngia Akenya maithori na ruo rũtarĩ ruoneka na muthenya wa ira tarumaina ngũhe case ĩmwe he mũthuri ũrathire thibitarĩ ya Mũriranja gwĩkwo dialysis Mũriranja ĩkũ Mũrang'a Mũrang'a arathiĩ gwĩkwo dialysis no mũthuri ũyũ ndangĩratangĩkĩirwo tondũ NHIF ĩrĩa ĩramũtangĩkagĩra nĩ ĩtigĩte kũruta wĩra na rĩu kwĩna mũtaratara ũrarorirwo out no nĩ mũtaratara kĩbege ingĩgwĩta kĩbege tondũ nĩ mũtaratara rĩtwa no ndũrĩ na cover ndũrĩ na kĩndũ ũrakava ndwambĩtie kũruta wĩra maminista na thirikari makiuga marauga nĩ ũraruta wĩra no mũkenya athiĩ kũrĩa thibitarĩ ndararutĩrwo wĩra nĩ tũronire nginya mũtumia ũngĩ kũrĩa thibitarĩ-inĩ nĩ mwena wa Nyanza ndirarikana wega nĩ county ĩrĩkũ aciarĩte agĩte mwana agatigwo kũrĩa thibitarĩ-inĩ akagirio kuma tondũ kaveno ndiramũkava kuguo nĩ ruo runene mũno Akenya maragerera reke ngwĩre na nĩ wega twaragie harĩa akĩrĩguo Maina na no wega twaria mathirikari ĩgathikagĩrĩria mũtaratara ũyũ nĩ mũbuthu mũno pure completely nĩ ndĩronire mũthuri wa mĩaka makĩria ma 70 akĩrĩra agaita maithori nĩ ũndũ wĩ ruo mũno nĩ tondũ nĩ athiĩ na nĩ erwo ndangĩkwo dialysis nĩ tondũ wa cover ĩno nĩguo mũthuri ũkĩrĩtie mĩaka 70 aroragia nĩ mĩaka 76 rĩ mũranjĩra ndute 9,900 kũ na nĩgetha athiĩ dialysis akauga niĩ mwĩrĩ wakwa ndũraruta wĩra nĩguo akauga ndarĩ na kĩ ndiĩ kana nĩ higo ndiĩ na higo na mũtaratara no nginya nĩ very important very you know giconoko gĩtari kandu amaciarirwo no na nĩ wega tũkinye handũ tũrie na makĩria andũ arĩa abunge ao mara concentrate no horo wa deputy president tũkinya handũ oko nĩ megũka public participation ũkamũria atĩrĩrĩ ndirarega nĩ ũrasainie deputy president ainuke no ũrenda kũnjĩra ndirarega gwĩkwo dialysis nĩ ũndũ wa deputy president ũrenda kũnjĩra motion iyo iratuma mutengeranie bunge muyure bunge ginya hakuwe mwagage iti niyo ya bata
gukira mutaratara gucirira mutaratara uyu mubuthu ogima wa mwiri tono mutaratara niguo mairo korwo magitindikana naguo kwa ihinda riri ni tondu ona marigitari matirawuiyukia ni maraugire o matikuingirania naguo ni tondu taru ungethie andu aria a Kenya Medical Practitioners Pharmacists and Dentists Union KMPDU itako KMPDU very true muraiga mutaratara uyu wa SHA na wa SHIF ndwathe faro na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nduranya faro na hena maũndũ maingĩ mũno tarakava na hena maũndũ maingĩ mũno maina mũtaratara ũyũ taratarĩria tarĩu ndĩratarĩria atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ thibitarĩ ya level 2 na 3 no gũgũkava koguo na nĩtũronire nginya mũthenya ũngĩ minister ogima wa mwĩrĩ akiremwo nĩ gũtarĩria mũtaratara ũyũ ogima wa mwĩrĩ na twĩ mahinda-inĩ macong'i mũno maina hĩndĩ ĩrĩa tũrona minister ogima wa mwĩrĩ ndarahota gũtarĩria ũhoro wa mũtaratara wathi okorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo PS wa gĩthomo maũndũ megiĩ gĩthomo nĩmũtukanĩre tukarigwo atĩrĩrĩ no ũbatiĩ gũcokia kaigua what is going on tuokĩrire tene maina aya rĩu-rĩ no tũgũgĩũkĩra no tũtanokĩra reke twambe tũrũmbũrĩke rĩu ningĩ ici cia gĩthomo maũndũ ti maringĩrie karatathi ka namba ĩmwe harĩa kĩanda guoko gwĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ nĩ kũrĩo gũkũ nĩ kwa ũmotho ũyũ nĩ ũmotho andũ a tũcoto gũkũ kwa ũmotho harĩa kĩanda nĩ ũrona ũhoro wĩgiĩ turarwo crisis as court stops varsity funding Mureo na tukerwo ati ikundi cia kuhuranira ihoto cia ũmũndũ o ũndũ ũmwe na arutwo makoretwo magĩtĩtĩrithia ati mũtaratara ũyũ ndwagĩrĩire na nĩ ati nĩ waya kũhingĩrĩria andũ aingĩ nja wa gĩthomo tũrekera thika namba 5 karatarĩria nĩguo maina na otoguo auga maina nĩ gwathirwo igoti-inĩ mweri wa High Court mweri wa 10 last year that is 2023 nĩ Human Rights Commission igĩtetia mũtaratara mwerũ wa kũrĩhĩra arutwo thĩinĩ wa university nĩ weretwo new funding model na magĩtarĩria na makiuga mũtaratara ũyũ mwerũ nĩ discriminatory kana nĩ mũtaratara wa gũthutũkania nĩkĩ maina tondu mutaratara uyu uragaya arutwo na ngurubu mwanya mwanya ati uyu ni nide uyu ti nide uyu ni ki uyu nide uria nginya mataratarĩria maratumira mutaratara uriku kugo uyu ni nide no ti nide riu muthenya wa ira ri igoti ni rirarugamirie mutaratara uyu muogomu irauga atiriri onu thutha wa ithuĩ kwandĩkĩra Attorney General niwe tungiuga ni mutari munene wa thirikari Ministry ya gĩthomo matarĩrie kana maheane submission submission ni macokio ati ni mwagĩthitangwo ati mutaratara ũyũ nĩ ũrathutũkania inyuĩ-rĩ mũgwĩtetera muge atia ati nginya thaa ici rĩ maina rĩ matirĩ macokia matirĩ maheana submission matirĩ maria makirĩte o ũguo ati matigwa ruge yo mararĩrio nĩ igoti na mũtaratara ũyũ nĩ frustrated kana nĩ kugwĩkĩrũka nĩ ũnyamarĩtie andũ brilliant students arutwo ogĩ mũno arĩa mabatiĩ gũkorwo mathiĩte makampus andũ mathomete na makahĩtũka magetwo thukuru andũ mandagĩtarĩ andũ mainjinia ma computer scientists tani maandĩki a mohoro na atangathi rĩu maikarĩte kũrĩa kwa mami wao tondũ rĩu-rĩ mũtaratara ũyũ wa mĩrĩhĩre ya university nĩguo nĩ ũkĩririe njano na nĩtuonete nginya atongoria arutwo na arutwo nona niĩ maina nĩ wega ngiuge ona niĩ ngĩkoretwo ndĩ waho gũtetia mũtaratara ũyũ tondũ kwaria ma otoguo ngathĩti ĩrauga nĩ mũtaratara wa gũthutũkania nĩ mũtaratara wa kũhinyĩrĩria arutwo na nĩ mũtaratara mũtukanĩre ũyũ ire nduma itarĩ oneka ĩni na rũhonge rwa kũhũranĩra ihoto rwa mũndũ rwa Kenya Human Rights Commission rũiga thirikari ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra illegally and beyond its powers to implement the funding model to the detriment of hundreds of thousands of universities koguo matirĩ na capacity na capability
ya gukorwo makiuga na gwathana ne atia uyu ni wo kuona uyu ndabatie kuona niguo ni tondu mutaratara uyu ni urathutukania na njira nene muno makiria toguo woiga arutwo aingi meja matiramenya ni atia megwika kuri maraki uhurira ndeve aria marautauku no andu aingi ni aria mataraumenya na reke njuge kaundu kangi Maina uhoro wingi mutaratara wa githomo ni twirika kuona thirikari ikiuga gutikagia murutwo ona umwe ukugirio kuingira cukuru ati to ndarihite koguo tha ici ri turakora twi kahinda-ini karia arutwo me thukuru no matiui makari haki na makari hari na thirikari ikamarihira ni rito njuru muno makiria ni tukwenda kugia na utheri na ona no tukwenda kumenya riu tondu igoti ni arugamia mutaratara uyu ni kuga atia ciana ithie thukuru ni ati okay you see tutigakorwo twi nduma-ini ningi nene very true yes tondu riu mutaratara wa rugamio ni ati thirikari ndegwitia mbeca ici na kwayukania andu uguo iragayukania na riu Maina riu uyu ni guo wira uria tubati gukorwo tukihea bunge tariu mubunge tha ici ndabati gukorwo akiona toro agiciria uria rucio minister wa githomo agoka bunge mamurie ciuria icio mamwire riu nie ndina ciana cigana ona gwakwa ci stranded uramabangira atia we wita minister wa githomo eni hau ni haibatie tondu riu ri ucio ni wira uria twamathuri akiri guo turiro hau karatathi kana namba 5 haria kianda kidogo ndio nake governor wa kuria Mambatha Abdulsamad Nasir niragithire mbere Coast Regional Police Headquarters ni wabici nene cia ruhonge rwa uthuthuria kana rwa utuiria gukorwo akiandikithia ndumiriri kumana nake gukorwo agikuruhanio na giko kia broga umwe uri urakorirwo akinyamario kimwiri niguo Maina na ni undu wikieha muno tondu ni blog omwe wa kuma kuria Mombatha wakorirwo kenjuge ni ta akimurika governor uyu kana hi guratuika ri mwana ni ta muikirie tugo no riu kiria giatungirio mwanake uyu ni kiondu wiruo muno ni ciiko cia unyamu ni ciiko cia unyamu atwe ni kuri kiiko kia urathoni na kia unyamu giki ni kia unyamu ni giiko kia unyamu tondu riu na andu aria marakuruhanio na giiko giki kia unyamu kuratuika ni andu a gavana uyu wa Mombatha na ni giko kia unyamu waigwa tukiuga mwirori waigwa tukiuga ni giko kia unyamu ni giko kiuru muno na turakihoka mwanake oni ekuona kihoto na nikio raigwa mundu wetwo Eugene Wamaru augithikana kana namba 8 haria kianda akiuga ati ni wega atongoria othe matananengererio iti mathiage guthimwo kana kongosity yao sawa ni tondu aroiga atongoria aingi mena mathina na roiga atiriri we are a sick country in the political arena leaders are making promises that they cannot fulfill pushing Kenyans to Kenya magatigwo hau maundu-ini magitinde tugatigwo ndaka-ini tugatigwo tukirira niguo na riu mutongoria uyu ni aragitariirie na arauga mahinda maria turaikara ni undu wa maundu maria akenya maratungio kathati kana namba 8 haria kianda ni undu wa maundu maria akenya maratungio mathina maingi muno me thiini wa community ni wega andu mathimagwo kana gatongoria ni kararuta wira kana ni sawa in fact Maina ndiye kana ni unotete thiko ici andu ginya marakara mena andu mena marakara maingi muno ici ni okwariria mundu ginya aruhia kuguthe na nduma na uru nake koguo thikwega ndona Jackson ndiye ni kaje katathi kana namba 6 ngoda katathi kana namba 8 katathi kana namba 8 niko kena horo niko kararia ndeto ino na noko kararia horo wigie andu aria maugaga ni maratwara andu kwa taru makimurika muno kambuni rimwe ikoretwo kuria Eldoret ino ya gukirikuruti andu mathine ino yatwara andu angaku ino yakonire mbeũ njĩthĩ over 1 billion ikimerira ati ni gukorwo ikimateithĩrĩria kuona mawĩra nja wa bũrũri ĩtotũra Jerumani ũcoka gwa Jerumani marugamia rĩu gũtiakĩrĩ na Jerumani hĩndĩ ĩyo na kũragĩtuĩka mbeca ici he mũthenya kwarutirwo mirioni 300 kuma akaunti-inĩ cia kambuni ĩyo na Maina uhoro uyu wa gutwarana mawira nja wa bururi ni undu kwenda uberegenywo na gikiro kinene muno
tondu andu ni marakonwo muno kana ugakora mundu ni erirwo ati egutwarwo wira wa ofici agatwarwo hi wira wa nyumba na tutirauga wira wa nyumba ni muru ugakora ginya atwarwo na kou ni atuika wa gutiganirio kuguo ginya akigererio mathina gutire mundu ratindanira nake koguo ni uhoro na ni gugubatara gukorwo na watho murumu muno wa ku regulate agencies ici twaraga andu na kuja na riu maina kiria gitumaga ginya agencies ici ciage kuhutika ni ati urakora agencies ici imwe iraranwo ni andu mena icoka ni andu me thirikari-ini Leure netono no tukumianirira no ginya nituhiuke karati kana namba 3 tondu uhuthiri wa thigara na mbaki ni wongererekeire na njira nene muno makiria na makiria ri kuremba unjithi magoro agutha mitoto ngina gikiro kinene muno mamegucirie matogire gutoga na kuratuika atiri tono nje kanya ga kunona ngathiti icio ingi ati nyamu ici mugire anga smoking icuni ri ni ibatie cikieherio tondu kuratuika ni iracangira hanene hari uhoro wigi andu guthie na mbere na kuhuthira thigara ati ona mundu atari ri ye gutengera kwa kara ng'ania jina karuga mugoro hau ni na kuratuika atiriri muthuthuria wa ica ikue ciana ta 600 cia gatagati ka ukuru wa miaka 10 na ukuru wa miaka 17 ni maingiriire maundu megie uhuthiri wa indo ici ati riu 2.5% ya mbeu njithi ati ni mahutangitie kanyamu gaka na riu ri guratuika atiriri ati gicunje kia 6 kia andu aria me primary ciana cia primary tuona thikiri cia muthingi na ni cio ci Sunday school by the way ni ticio ici cia miaka 4 5 6 akiri cio ati ci gicunje gia 6 maina ni magucitie kanyamu gaka riu igatie nakio gicunje gia 14 gaturumo 5 gia ici cia kirua ci ma secondary ona cio ri ni igucetie to gutigwo na ma aguthaitha ti kwega na riu kindu kiria giratumirwo muno ri ni thigara thigara ati ni iragucio muno ni ciana ici koguo muciari wahota kuona hwaini mwana waku ni arainuka hau no kamuihurira ngima no kai ni aragucia mitoto ngie na aratake ni wega mwana ni turore ciana na thirikari ikioria kubati na maina ni wega njuge atiriri uhoro wa utumiri wa dawa cia kurebia ri na makiria hari mbeu njithiri ni uhoro normalizetwo muno njuga ko normalizewo ni kuga ni undu twitwo wa kawaida muno na ni undu ugithie kuthie na hau kabereri ugucangira na urehe ubuthu munene muno thiini wa community kabisa koguo ni undu gubatara uroro muno turigiriri tunyamu twitagwo shisha niragucio muno ni mbeu njithi tunyamu twitagwo velo ni tunyamu turatumirwo muno ni mbeu njithi koguo horo wa dawa cia kurevia ni ukwenda uroro ni uroro na thirikari itabrukisho kawega akiriguo na ruri itabrukitha cigana aya leke twambe turuga thiini wa ngatheti ya Daily Nation no brenda na gurikani tukiindikira ithariri ni nguka na mbeca kwitukira *317# *317# ikira gatagata ga ciringi 17 na ngiri imwe na ucagure box imwe ari cio ithano waya kwihotanira kimatika kia ngiri 500 ni *317# ikira gatagata ga ciringi 17 na ngiri imwe cagura box imwe tondu ni ithano tukiinikira ithariri nguka na mbeca na o box ikindu na no ngurehere ngiri 500 tugethi na mbere nyambe ngurikani horo gi Span Institute of Technology ino ni college ya kiriu ikuria mwena wa Murang'a tauni-ini ya Keno mita taiga na rimwe kuma haria OJ mena mathomo ma mwanya muno makire guteithiria mwana waku gukorwa kiukiriria kimuturire na kumuhe kothi agihota kwambiriria wira ona atarikitwo ni mundu mena kothi ta medical and health sciences, hospitality and tourism, electrical engineering, catering and accommodation, hair and beauty, fashion and design, arts and kothi cia mokori na itiganite mena ta gucinirira mena ya thitima mena ya uthondeki wa ngari mena utumi wa nguo gatagate kai ngerutanio ni qualify rugurwa igeranio Shanek na mena hostel cianake na airetu
mena mathomo ma part time na full time o ndu na ma weekend kuringana na mionekere yaku ni tondu uhoro makiria makore kuria Murang'a town Murang'a county town ya Keno mita taigana rimwe kuma haria ujaito uguo ndakwira kana mahurire thimu kwitukira 0708 734 848 0708 734 848 kana kwitukira rwenda rwa www.spaninstitute.ac.ke Span Institute of Technology, a hub of skill hands and innovative minds. Arandiye nao na nigetha mwana waku akorwa kiandanduka kimeciria ngatheti ya Daily Nation. Ogiyo gatheti kana bai modagika icio ndatigwo nacio ni ati ndetwira ikirirwo rito muno makiria ni Rigathi wa Gachagua deputy president na niaregete biyo kaimana kuga ati we niwe mwene indo cia makiria ma bilioni 5.2 ta uria kurerwo kuria bunge ya bururi thitango-ini ria thitangitwo nacio na ritia u o riri direct kana public participation igukorwo ikinyitithio Thinga county ciothe muthenya wa umuthi niguo Maina na hau auga uhoro wa 5 indo cia utonga wa 5.2 billion ndira muthikiririe mwina Mheshimiwa gwitwo Gakuya ngwiciria ni ira ni muthenya wa ira na ndiraigua Mheshimiwa agitariria wega indo icio iria deputy president arerwo ati agite tha ici imwe ciacio ciari cia brother yake uria wakiri governor wa kuria Nyeri na riu koguo ni haria tukiugaga angikorwo ngari ni renda kuria mwana wayo yugaga ni aranunga mburi riu deputy president ni arakigiritanio na maundu maingi muno turonie nginya akigiritanio na horo wa Gen Z na ithuothe ni tuwi wega Gen Z maumirite bara ni gwakanwo ni marakara motongoria mu na muogomu wa thirikari ino koguo ni maundu maronekana magithie na mbere kunyitana na riu tutikioi deputy president ekuoya ikinya ririku mabe maumire public participation nigetha maheane woni mao eni haya na tugera public participation ile na watu mamenye kuria matigaga ciana ciao tondu gatheti ino ya Daily Nation turerwo ati a lost phone ira korirwe ki export uria ciana ikoretwo ikingirio ciiko-ini cia urathoni phone opono to ire to ciaria Maina ugo marakiwa ndo hota kuhitha tutifati kuhitha ndeto ici Jackson gora tuthi break aturikie okay riu ri turikie tondu ka ciathira no ni ati hena mutumia uranyitirwo ta turikie ndeto ino atirire Maina he mutumia thimu yake erora yora ri ha wangige Kenya Kiambu wangige yagwa ri andu marora kiona thimu yake kurora ri itutukari twana tunini atiru mutumia ukiria koretwo agikari ina ndikia atigirwo ciana ri handu ha acirore handu ha cirumbuie agacionia gwika mitugo miuru ya urathoni agacirekondi na thimu agatuma ruraya akarigwo koguo ni wega aciari mamenye we arociria mwana waku aroretwo muno ati mwana wako arafundithio ABCD ya kumenya kwaria tene kumbe arafundithio maundu ma andu agima imagine mundu ni ererere mwana aciari na inyu muconoke na nie ndire na uruto na ningire nacio no ndungirererwo mwana ni mundu tagitoita giki tondu giki ni gitoi riu mwana ucio agikinya miaka 10 agakorwo ni ati atagakorwo ithi ino riu mwana ambitie kuonio mitugo yo miaka 5 you know na mandu ta no meherio thiini wa society mamenyo haria mekuhurukio ni tondu riu mundu ta ucio arafu ni mathi magaikara kiria mathi birithi aroconoka muno ni uru muno ni tukarakara ni tuinikiriria ndikirakarire pride mbere batigwo na wega ndacokeria ngatho aria othe matwirora rucini rwa umuthi marori magukumia andu makiumagara guthi gwika public participation ni meke ati ni marore itua riria riagirire na reke tuoe muthenya uyu ni ndaika cigana na uthio yurie form iyo uge nie I don't support this tondu makwaria mari ti wega uria deputy president areko oima kai mundu ni akirutagwo iguru thengi nega thengio muno na ngoyoka ndona nduta iguru muthenya mwega ngatho cia mwanya thengio muno makiria tuma na JM tukiinekereria kirekanire tuteterithio ringi
thionengerane mawoni maku nĩ tondũ itua rĩrĩ no rĩhonokie deputy president kana rĩtũme ainũke kĩambio. Maũndũ nĩ merĩ, warega gũthiĩ ndũkanauge, wathiĩ rĩ itua rĩaku nĩ rĩkũmũrĩkwo ũrĩa ũkwenda uge nĩ ĩĩ kana nĩ aca. Ndĩrenda tũkĩrĩte gũka na mbia kũhĩtũkĩra star 317 hash ngĩũka ngũrehere mbeca we mũhotani wa ikereka rĩrĩ. Star 317 hash ĩgĩra gatagatĩ ga ciringi 70 na ngiri ĩmwe, box nĩ ĩmwe harĩ ithano, ngũka na mbeca koguo tũkwamba gũikĩria ngĩũka na tũcoke na ndereti twĩna MCAs rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Orerorera Kameme TV.